Maretwa makwa njĩtagwo Bishop Stephen Thuo wa kanitha wĩtagwo Exodus Faith Church na ũkoragwo kũndũ gwĩtagwo Zimmerman, na nĩ niĩ ndũgamĩrĩire makanitha mothe ma Exodus Faith Churches Kenya. Na mũthikĩrĩria wakwa nĩ ngwenda ũhe ndagĩka 2 tu kana 3 nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa kĩhiko, tondũ kĩhiko nĩ kĩrabatara maũndũ maingĩ mũno, na nĩ kĩrabatara tũikare thĩ twaranĩrie. Na nĩ njũĩ wona wathikĩrĩria Ngai witũ aya kũrathima kĩhiko gĩaku kĩaya kwagĩra, na mũthenya ũmwe koiga atĩrĩrĩ nĩ ndateithĩkire. Koguo mũthikĩrĩria wakwa, we mũthuri na we mũtumia, ndegera matũ tu, na nĩ njũĩ tondũ ndĩ ndungata ya Ngai, Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Ndenda kwambĩrĩria na nĩ kũrĩ ihiko mĩthemba fulani, na ihiko rĩ, kĩrĩa ngwenda kwambĩrĩria nakĩo, mũthemba wa mbere ũrĩa ngwambĩrĩria naguo, gwĩ kĩhiko twĩtaga kĩhiko gĩa kanyaga, na kĩu nĩkĩo ngwambĩrĩria kwaria nakĩo. Kĩhiko gĩa kanyaga tũgĩtaga atĩrĩ na gĩthũngũ abused marriage. Kanyaga rĩ nĩ ngari ĩrĩa ĩhũthagĩrwo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũgwati, na kĩu nĩkĩo kĩhiko kĩrĩa ngwenda gũkwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ no ũkorwo ũkĩhika rĩ, we wekorire kĩhiko-inĩ kĩrĩkũ? Wekorire kĩhiko-inĩ kĩu. Na kĩhiko gĩkĩ twĩtaga kĩhiko gĩa kanyaga nĩ andũ mahikanirie nĩ tondũ kwĩ ũgwati wagĩire ho. Rĩngĩ andũ magĩthiĩ o magĩthaka o ũguo rĩ, mũirĩtu akĩgĩa nda. Mũirĩtu agĩa nda rĩ, inyuĩ mũkĩrana atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wagĩa nda rĩ, nĩ kuoneka ũgwati rĩ, reke tũhikanie. Na andũ acio rĩ, magathiĩ makahikania. Na kĩhiko gĩkĩ no ngũhe example ĩngĩ, kana rĩngĩ we wĩ mwanake kana wĩ mũirĩtu ũkĩaga kũndũ gwa gũikara. Waga kũndũ gwa gũikara ũgĩthiĩ ũkĩhoerera kĩraro. Wathiĩ kũhoerera kĩraro rĩ, ũgĩkora kũrĩa wathire kũrara rĩ, ũgĩkora wĩ ũgwati-inĩ, wĩ ũkĩhika na mwanake akĩhikania. Koguo mwahikanirie kĩhiko mũtabangĩte kũhikania. Na mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa kĩratũma ngwĩre ũnde matũ maku twaranĩrie rĩ, no ũkorwo kĩhiko gĩaku wakĩambĩrĩirie tondũ wa ũgwati fulani. Ona nĩ kũrĩ na mogwati maingĩ mũno makoragwo ho, na kĩhiko gĩkĩ nĩ gĩkoragwo na thĩna mũingĩ mũno, tondũ gĩakirwo mũthingi-inĩ wa ũgwati. Gĩakirwo mũthingi-inĩ ti andũ meharĩrĩirie kũhikania, nĩ andũ mekorire kĩũndũ-inĩ. Andũ makĩrana atĩrĩrĩ, kĩreke tũhikanie, na andũ acio makĩhikania. Thĩna naguo hĩndĩ ĩrĩa maingĩrire nyũmba, thĩna ũcio ũkĩambĩrĩria tondũ rĩu matũraga ũgwati-inĩ ũcio. Ũyũ aikara onaga ũyũ ũngĩ arĩ ũgwati, ũyũ ũngĩ nake aikara onaga ũrĩa wamũhikirie arĩ ũgwati. Koguo andũ acio erĩ mũtũraga mũhana ta andũ mekũanagĩra, tondũ we waingĩrire kĩhiko-inĩ nĩ tondũ he ũgwati woragĩra, nake ũrĩa ũngĩ akĩingĩra kĩhikanio kĩhiko-inĩ tondũ he ũgwati oragĩra. Na mũthikĩrĩria wakwa nĩ ngwenda ũthikĩrie mũthenya wa ũmũthĩ, andũ arĩa maingĩraga kĩhiko-inĩ ta gĩkĩ, andũ acio matũraga marĩraga maithori. Andũ acio matũraga meranaga ti tawe ndendaga. Andũ acio matũraga meranaga atĩrĩrĩ, niĩ anga ndionete tarwe wagĩrĩire. No mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ndoka ngwĩre atĩrĩrĩ, onongoro wahikire kĩhiko-inĩ ta kĩu,
nĩ kũrĩ na anja, nĩ kũrĩ na njĩra ya gwetha ũhoro wa gũtũrania. Tondũ ũngũ nĩ wekorire kĩhikanio-inĩ ta kĩu ndũgetĩkĩre gũgĩthũkia. Ũngũ nĩ waingĩrire kĩhiko-inĩ ta kĩu ndũkareke kĩmomoke. No nĩ atĩrĩrĩ, woingĩre kĩhiko-inĩ uge atĩrĩrĩ, tondũ nĩndekorire kĩhiko-inĩ ta kĩu rĩ, reke tũikare thĩ na ũrĩa tweranire nĩ tũkũhikania, twĩrane reke tũthondeke, na kumanagia no ũmũthĩ no mũhote gũthondeka kĩhiko kĩu kĩanyu. Nĩ tondũ kĩhiko kĩu gĩtagwo abundance marriage. Kĩhiko kĩu no mũgĩthondeke onokorwo kĩambĩrĩirio na njĩra ya ũgwati. Na ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, gũthondeka ndũgũka gũthondekerwo, we nĩwe ũgũthondeka mwĩna mũtumia waku na mwĩna mũthuri waku. Icio nĩcio ciugo iria ngwenda kwaria nawe ndagĩka icio no ngorwo nĩ igĩrĩ. Wĩke atĩrĩrĩ, kĩhiko kĩu kĩarĩ ũgwati-inĩ no gĩtuĩke kĩhiko kĩega, ndũgagĩthũkie, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũngĩkorwo na ũndũ no ũnyite na namba ĩno 0722 34 80 20 kana 0733 34 49 47 kana no ũnyite Facebook Bishop Steve Thuo, na Ngai witũ akũrathime ũkĩaria naniĩ. Thengio mũno. Asante sana.